Ciĩko cia wagi wa ũgitĩri icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ũici wa mahiũ na njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ igĩthiaga na mbere kwagagia aikari. Rĩu mbunge nĩ yambĩkĩte ciikaro cia kũrehe ambunge ya icigo ici hamwe itemi-inĩ rĩa kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ciikaro iria cioire makĩria ya mathaa 8, kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũthingatithia ũiguano na ũrũmwe rungu rwa mũikari gĩtĩ Abdi Yusuf Haji ũrĩa nĩ mũmbunge wa Mandera West igomanirie ambunge makĩria ya 10 kuma icigo cia Baringo, West Pokot na rũgongo rwa bũrũri. We are coming with a work plan, a program of activities that we are going to undertake, and some of them definitely is calling all those who are involved also to give their views, and then jointly we come up with how best we can. So definitely we shall call the security team, all those who are involved. No na gũtuĩka imwe cia ciikaro ici itinetĩkĩria andĩki a mohoro kumana na mĩtaratara ya ũgitĩri, riboti nĩ ciumĩrĩtie atĩ ũcogeri wa ateti nĩguo mũhĩnga mũnene. It has been reported that in certain communities you have two chiefs. A chief is sent to the same area where there is another chief. One chief from one community, another chief from another community in the same area, employed by the government of Kenya. That is a big question mark. Kamĩtĩ ĩno na atongoria no morĩtie ciũria nditũ ciĩgiĩ ũrĩa rithathi cia thirikari ya Kenya ikinyagĩra itũ ici, kuna nĩ ũndũ mwĩkĩre mũkonde ha gũkĩhithũka ona mateta ma borithi megiĩ kwaga kũrũmbũiyo kĩmũhuko na njoherera kwaya gũcangĩra kũhotererio nĩ itoi. Interesting that the bullets that are being used in all those conflicts are made in Kenya, which is the most interesting thing, because then all bullets have serial numbers. Then we ask ourselves, are we in control really? The bullets are made in Eldoret, but they are being used by the bandits. Musifiche wakora, musifiche wezi, musifiche wale wanatuharibia mambo ya usalama. Kama mtu ni mkora, kama ni bandit, kama ni mwizi wa ng'ombe, mtuambie ndio tukabiliane na yeye. Tuko na mahali ya kupeleka wezi wote. Na mnajua ni mahali gani? Na shukuru igĩtanya gũcokereria kuma rutha rwa kerĩ, kamĩtĩ ĩno no yonekete kwaga mwĩhoko na mwerekera wa President Ruto wa gwatha mbirarũ iteithĩrĩrie gwaka makĩria ya macukuru 20 kaunti-inĩ ya Baringo na West Pokot marĩa matharĩkĩirwo na gũthũkangio makiuga ũndũ ũyũ no wĩcokere. Atongoria kuma county commissioner, ambunge na macibu magĩa gũtuma ndũgũ na maranĩrie na arĩa macukagĩrwo gũthoga thayũ. Ihinda-inĩ o rĩu President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩanĩrĩire kuongererwo kwa maabitha a matũra ĩrĩ njĩra ya kũhũra njeki mbũtũ cia ũgitĩri, na ningĩ akauga ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ gĩtoi gĩkwĩrisha. Wale watu bandits tutakabiliana na wao, and I want to give you my word. Hii mnaona kelele kidogo, hii ni the last kicks of a dying horse. We are going to finish with these people. Gĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.